Regina Wanga nĩwe nĩ aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno na maithori na nginya agatiga mafans, arũmĩrĩri na nginya fellow celebrities na arata ake makĩrĩra maithori nĩ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Regina Wanga nĩwe egũkorwo agĩthamia kaburi ga kairĩtu gake. Her daughter who passed away 12 years ago, na ũmũthĩ nĩguo Regina Wanga nĩwe is exhuming her remains. Na ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra story ĩno, Regina Wanga nĩwe some months ago had shared a story akiuga she has been asked to move her daughter's remains. Na it's a really painful, painful and sad story. Na today is the day that Regina Wanga nĩwe exhumes her daughter's remains, na she has taken to her Facebook page makwĩitũrũra aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, with so much tears, so much pain, akiuga, "Ma rĩu Ngai, ngwĩka atĩa niĩ? Honia ngoro yakwa Ngai, ndagũthaitha. Ririkanaga kawega kanini ndanagwĩka ũgĩkena, ũnyũmĩrĩrie mahote kũrera twana tũtũ tũngĩ." My kid and Sharon Rũgũrũ, twagũthikire 12 years ago na nĩ ndagĩra mahĩndĩ maku ngagũthike rĩngĩ kũndũ kũngĩ thutha waku kũregwo kũrĩa ũrathikĩtwo. Rĩu reke roho waku na mahĩndĩ mahurũke thayũ. Kana gakwa, continue resting in peace till we meet again. And she shared a short video of the exhuming of her daughter's remains. It is so, so painful. Na mafans, arũmĩrĩri ake, arata ona nginya fellow celebrities nĩ meyumĩrĩirie na njĩra nene mũno to give Regina Wanga nĩwe a shoulder to lean on, a shoulder to cry on, kũmũmĩrĩria na ciugo nyingĩ mũno. Wambui wa Macharia akiuga, "Oh my God, why all this guy? This is so tormenting. May God be with you." Wairimũ Kamuri, "This is the saddest thing ever to happen in life. Ngai arokũhe thayũ, Regina. Mwana wahurũkire arokĩire ha na nĩ andũ agima matiganire?" DJ Preacher onake akauga, "Oh no, this is so bad. May God encourage you, Regina, in Jesus' name." Onake Evangelist Masinu Ngari akauga, "Mwathani coka rĩu. Is it about land or what is this now? Why? Where are the elders? Why is the church to this extent? Despite of the differences, this is wrong. Kururumura kiroda, I feel for the other children. The act can affect them badly. Urgent counseling needed. The hatred is on another level. Hugs, mama, it is well." Wambui Jehi onake akauga, "My heart bleeds for this. God have mercy and heal the wound that has been inflicted on this mother." Shikowa John Woima, "No matter what, the kid didn't deserve this. Kwĩ andũ mahana ngoma." Biti wa maitho onake with so many crying emojis. Wangeshi Paris, "Oi Ngai mwathani." It is really, really painful. Our heart goes out to Regina Wanga niwe. May God be with her throughout this entire day. Na Ngai ma aromũgitĩra, Ngai aromũmĩrĩria. Na kairĩtu gake ma karothiĩ na mbere kũhurũka thayũ. It's been 12 years since she passed away, and may she continue resting in peace.